Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, nĩ hĩndĩ twaingĩra gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ harĩa ngũrehagĩra mũhunjia, na mũhunjia wakwa nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio. Nĩtũkũmenyana nake, ona ningĩ tũgĩcoke tũigue kũrĩa hunjagia, na to ũguo wika ndangĩaga o wĩra wa ngoro yake, na thutha ũcio ndekwaga kĩhunjio, nĩ tondũ ngwĩraga atĩ maũndũ mothe nĩ mega, no kũrĩa kiugo kĩa Ngai nĩ ũndũ ũrĩa mwega makĩria. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩndamenya he mũndũ kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro na agĩe na mwĩhoko na amenye rũciũ rwake nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Twĩna Bishop John Waichere mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩnjũĩ nĩ akuĩte kĩrathimo gĩaku. Koguo ngũkwĩhoya tu ũikare hau, onokorwo nĩ kuma ũkumaga, ũtũhe ndagĩka ciaku 30, na ndagĩka icio cigĩthira nĩ ũgũkorwo wonete value ya ndagĩka icio. Niĩ ngetũma kũmbe pilot, tabarĩra nĩ ya gũkengakenga mũthenya wa kiumia gũkũ nakuo nĩ gwa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, na korwo wanjĩtĩkĩria no nyite mũtungatĩri ũgeni nĩgetha tũmũmenye na agĩcoke atũhunjĩrie. Bishop, no ageithĩka? Ndageithĩka mũno. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Amen. Niĩ ndakena nĩ gũkuona. Amen. Na ndakena nĩ tondũ waku gũgwĩta na ũgetĩkĩra gũka. Na ndikwenda gũtua ũndũ ũcio nĩ kawaida, tondũ wĩna mĩhang'o, wĩna kanitha, wĩna maũndũ ũngĩka, no ũgatuonera ndagĩka 30. Amen. Wamũkĩre ngatho ciakwa kuma gũkũ gwa Gikuyu TV. Amen. Na wĩ karibu mũno. Asante sana. Na ndũkĩambia ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV, tũgĩthiĩ na mbere. Mwĩroreri nĩ ngwenda gũkũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na marĩtwa makwa toguo maigua, njĩtagwo Bishop John Waichere, nyumĩte itũra rĩa kũrĩa Limuru, hunjagia kanitha wĩ hau hetagwo Habĩra, wĩtagwo Springs of Bethel, hau Global Oil Petrol Station, hau thutha nĩho ngoragwo. Na hunjagia ndĩ mũhonoku, ndahonokire ndĩ mwanake mũnini, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũndũria nginyagia ũmũthĩ. Koguo Ngai akũrathime mũno, na nĩ njũĩ tũkũgĩa na mahinda mega tũkĩaranĩria nawe. Karibu sana thĩinĩ wa program ĩno nĩgetha tũgane na kiugo kĩa Ngai. God bless you. Amen. Amen. Thank you Bishop. No nyende tũtarĩrie mũthenya ta wa ũmũthĩ wa mũthenya wa Sunday, ibada ciambagia thaa cigana? Ibada citũ cianjagia kuma thaa 4 nĩguo twanjagĩrĩria ibada citũ. Tũgakorwo twĩna ibada ya mbere ya youthi, tukagĩa na mahinda ma kũgĩa na Bible study, tugacoka twarĩkia ũguo, rĩu ningĩ tukanjĩrĩria ibada ĩyo ĩngĩ main service, tukamĩenjia thaa 5 itigĩtie ndagĩka quarter, nĩgetha tugacoka tũgathiĩ na mbere nginya thaa 7:30 nĩguo tũrĩkagia ibada citũ. Na wĩ karibu sana nĩ ibada citũ. Thank you mũno. Hihi gatagatĩ ka wiki nĩ mũkoragwo na ibada kana nĩ mũkoragwo na mĩcemanio gatagatĩ ka wiki? Gatagatĩ ka wiki nĩ tũkoragwo na ibada, tũkoragwo twĩna ngwatanĩro mũthenya wa Thursday, nĩguo tũcamanagia Thursday mathaa ma kuma thaa 9 nginya thaa 11, na nĩ tũcamanagia tũkahoya na tũkagwatanĩra hamwe kiugo kĩa Ngai, na ũngĩcera wĩ karibu sana. Mũthenya wa Saturday nĩ tũcamanagia, tũgacamania na mayuthi mathaa ma thaa 9, tũkarĩkia hau thaa 11:30, tũgacoka tũgakĩinũka. Koguo wĩ karibu sana mwĩroreri. Thank you mũno. Tũtanaingĩra kiugo-inĩ, no nyende tũkorwo twarie o ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ ũhoro wĩgiĩ bũrũri witũ, nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ makinyĩte handũ makaga mwĩhoko, na rĩu wĩkwaga mwĩhoko mũndũ ũcio ũkoragwo nĩ ta mũthiro wa mũndũ wambĩrĩria, na tondũ no nyende andũ makorwo makĩgĩa na mwĩhoko, nĩ tondũ ũrĩa mararora rĩngĩ bũrũri makona ta wĩinamire, makarora ta maũndũ maritũhire mũno, ũkaigua o kũndũ guothe wathiĩ andũ no gũkaya marakaya mathĩna. Hihi nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩaria kegiĩ ũrĩa mũtũrĩre ũhana na kana ũrĩa maũndũ maritũhĩte rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ ka mwĩhoko ũngĩhe mwĩroreri witũ? Mwĩroreri witũ no nyende gũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ ona maũndũ mathũkĩte ũrĩa mathũkĩte, nĩ wega gũkorwo wĩhokete Ngai, na ndũkae gũthikĩrĩria mĩgambo ya andũ kana mĩgambo ya gũkwĩkĩra guoya, tondũ Bible nĩ yaragia mũno ĩkaria ũhoro wa guoya, na kiugo kĩa guoya kĩarĩtio thĩinĩ wa Bible maita makĩria ma 3,000, na ũhoro ũcio waragio ũkĩenda kwarĩrio nĩ Ngai atĩ ũtige guoya no ũtige gwĩtigĩra, tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ. Ithuĩ ta atungatĩri nĩ tũkoretwo tũkĩhoera bũrũri witũ, na twĩna mwĩhoko mũnene Ngai nĩ weka maũndũ manene, na nĩ wega ngũririkanie ithuĩ twĩ cukuru nĩ tweragwo rĩrĩa Kenyatta ithe wa Uhuru president witũ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ kuo tweragwo atĩ rĩrĩa agakua nĩ tuonagio ta thĩ nĩ gũthira gathira, na nĩ ndikanaga tondũ ndarĩ high school hĩndĩ ĩrĩa Kenyatta akuire na nĩ twahingĩte cukuru kwarĩ August, niĩ ndanjirie kũimagine nginya ngĩona riũa rĩanjia gũtuĩka rĩa blue, yanjia kuona ta ũtheri wa
na ngiona nĩ twaga mwĩhoko na nĩ kũ imagine tũikara wetereire thĩna no hatirĩ thĩna ũroka nĩ wega mwĩrori wakwa ngwĩre ndũgatuĩke ta mũndũ athiaga akĩhũgaga itaraikĩrio mahiga nĩ mũndũ na hatirĩ mũndũ amũikĩria mahiga kana andũ amathiaga ũtukũ agakora gĩtingĩ agagĩkĩra mũtwe agagĩkĩra moko akagĩa na guoya akanjia kũra aca ndĩrenda gũkwĩra Ngai in control na nĩ ngwaria ũhoro wa my cousin ũmwe hanini macamanie na mũndũ nĩ gũthiĩ athiaga wĩra ũtukũ mathaa ma rũcinĩ thaa 11 cia rũcinĩ agĩcamania na mũndũ mũrata wake no to kwarĩ na nduma ndamenyire nĩ mũrata wake amona agĩtiga akiuga mũndũ ũrĩa rĩ angahota kuongera ngero nake ũrĩa mũrata wake akĩmũrora akĩona my cousin akiuga ũrĩa ahota kuongera ngero atia my cousin akĩũra no ũrĩa akĩũranĩra na rĩu arĩ marĩ arata koguo rĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ bũrũri witũ wĩna Ngai na tũtikae gwĩtigĩra tũthiĩ na mbere kũhoya na Ngai no atũbangĩire maũndũ mega tondũ rĩtwa rĩake nĩ mwĩhokeku ndangĩtũtiganĩria. Thengio mũno he mũndũ wagĩa na mwĩhoko na rĩu mũtungatĩri no nyendete ingĩre kiugo-inĩ nĩgetha ũkorwo tũkĩgayana na mwĩroreri kiugo kĩrĩa Ngai aharĩrĩirie na agekĩra thĩinĩ waku mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Kiugo gitũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ mũrango wa 19 kwanjĩrĩria 14. Athamaki wa kerĩ mũrango wa 19 kwanjĩrĩria mũrango wa 14 na kiugo kĩa Ngai kĩroiga Hezekia akĩnyita marũa kuma kũrĩ andũ arĩa matũmĩtwo na akĩmathoma agĩcoka akĩambata hekalu-inĩ ya Jehova akĩmatambũrũkia mbere ya Jehova na Hezekia akĩhoya Jehova akiuga atĩrĩ we Jehova Ngai wa Isiraeli o we ũikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gatagatĩ ka makerubi we wiki nowe Ngai igũrũ rĩa mothamaki mothe mathĩ we nĩwe wombire igũrũ na thĩ tega matũ maku we Jehova ũigue hingũra maitho maku we Jehova wone ũigue ciugo cia Senikeribu iria atũmĩte cia kũruma Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo Titherũ Jehova athamaki a Ashuri nĩmanangĩte biũ ndũrĩrĩ na mabũrũri macio na nĩmaikĩtie ngai ciao mwaki-inĩ na magacithũkangia tondũ itiarĩ ngai no ciarĩ mĩtĩ na mahiga ciathondeketwo na moko ma andũ na rĩrĩ we Jehova Ngai witũ tũhonokie kuma guoko-inĩ gwake nĩgetha mothamaki mothe mathĩ mamenya atĩ we nĩwe Jehova o we wiki nĩwe Ngai. Hĩndĩ ĩyo Isaya mũrũ wa Amozu agĩtũma ndũmĩrĩri kũrĩ Hezekia akĩmwĩra atĩrĩ ũũ nĩguo Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga nĩ njiguĩte mahoya maku makoniĩ Senikeribu mũthamaki wa Ashuri. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda mũĩroreri wakwa wa Gĩkũyũ TV ngũririkanie ũhoro wa mũthamaki ũgwĩtwo Hezekia. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ gũkorwo akorirwo nĩ thũ na rĩrĩa akorirwo nĩ thũ akĩtũmĩrwo nginya marũa na marũa macio marĩ ma kũmũmakia na makomwĩra ũrĩa andũ aya mahũrĩte mabũrũri mangĩ na koguo agĩkĩrwo guoya na andũ ake magĩkĩrwo guoya na makĩhana ta maga mwĩhoko no nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthamaki Hezekia. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ oire marũa macio agĩthiĩ hekalu-inĩ ya Ngai na nĩ ndĩrenda wone ekire ta ũrĩa baba wao Daudi ekĩte na nĩ ũthomaga thĩinĩ wa Thaburi 122 yugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba na koguo Hezekia akĩnyita ciugo icio na akĩenda gũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba tondũ thĩinĩ wa nyũmba ya baba kwĩna mwĩhoko thĩinĩ wa nyũmba ya baba rĩ Ngai ekuo thĩinĩ wa nyũmba ya baba rĩ kwĩna umithio na ũhonokio na koguo rĩ akĩoya magũrũ agĩthiĩ nyũmba-inĩ ya baba na Biblia ĩroiga atĩ agĩtambũrũkia marũa macio mbere ya Ngai na nĩteraga Ngai rĩu weta thoma haha Ngai Mwathani arogocwo na reke ngwĩre nĩ wega mũno andũ a Ngai gwĩkaga maũndũ na wĩtĩkio nĩ njamanĩtie na andũ a wĩtĩkio na wĩtĩkio wĩna Hezekia wa kũiga marũa mbere ya Ngai rĩ nĩ kuonania ena ngwatanĩro njega na Ngai atĩ maranagia na Ngai kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ na he mũthuri mũrata wakwa endire gwĩka atĩ kũgũra boroti na gũkũ guo mena ya Rongai na agĩtuĩka nĩ aremererwo biũ akĩremererwo akĩgeria kũgũra akoya tũrũni athi kũgũra agakora nĩ arahambire mbei akarigwo egwĩka atĩa agĩtũra na thĩna ũcio no mũthenya ũmwe rĩ akĩra Ngai we Ngai tondũ nĩwe Ngai
umuthi ndenda gwitikia ndikwenda ugeke uguo ekire no ni ekire kaundu gatura kamakitie nginya umuthi tondu oire kirikaniro kia Ngai hwaini umwe bedroom yake akihoya agikeiga thi agicoka agikinyanga akioya moko na iguru akihoya Ngai akimwira Ngai ndarugama iguru wa ciiraniro ciothe iria cie mandiko-ini maya na ndetikia ati ni ukuhe moroti na ndakwira Ngai ni amuheire Ngai ni atuaga thiini wa urimu witu na Ngai akagateka wega na mundu ucio akiringirwo kiama ni Ngai ndenda kuga atiriri ona weri ni gukuringana uria ukwihoka Ngai na uria ukumwitikia na uria mutwaranaga nake Hezekia atamburukirie maguru na mini marua maya na akira Ngai wirorere uria mundu gwitwo Sennacherib aroiga na hecigo irangenia muno atiriria ahoyaga amwirie we Ngai ri we niwe mubi wa iguru na thi na gutire Ngai ungitiga we akienda kwira thu itondu shaitani ni ahenanagia ati hihi ni kuri arogi mangikuroga ukue ati kwina hinya wa mashaitani ungiko wiguru ria Ngai gutire kindu ta kiu Hezekia uria akuite Ngai ri ni endie kurania Ngai niwe munene gukira Ngai ria ingi ciothe ici ingi ni Ngai cia mitina cia mahiga na Ngai cia maheni na kuguo ri arugamire mbere ya Ngai ri arugamire ena ucamba akimenya wona ndariria Ngai no eguka nya Bible irangenia ni kuga atiriri ati arikia mahoya macio guo ri akira Ngai tathikiriria ni urona akira Ngai we tareke mwathani tareke gutu gwaku guthikiriria tareke maitho maku mone hatikaini iria ndi thiini wacio na ni wega kuhoyaga mahoya ta macio mahoya mena ruo na mahoya marahutia Ngai to kwina andu mathia makahoya mahoya oro uguo mahoya matarahutia Ngai no mundu arahoya mahoya mega marahutia Ngai na mara address unene wa Ngai na hinya wa Ngai na kuonania gutire no ngitiga Ngai o ucio na Bible roiga atiriri ati arikia kuhoya kiugo kia Ngai kiroiga ati muthamaki mundu gwitwo Isaia munabii agitumwo ni Ngai oke arie na mundu gwitwo Hezekia na akimwira atiriri mahoya maria uhoete Hezekia Ngai ni amaiguite mahoya maria uhoete iguru ria mundu gwitwo Sennacherib Ngai ni amaiguite no ngithoma muhari wa 32 nigetha tukirikiria Bible iroiga atiriri thiini wa muhari wa 32 arerwo ni undu ucio Jehova ekuga iguru ya muthamaki wa Ashuri ndagatonya itura riri inene kana arathukie mugwe kuo ndagoka mbere yario ona ngo kana arigicerie na ihumbu cia tiri ariukirire njira iria okire nayo noyo egucoka nayo ndagatonya itura riri inene uguo niguo Jehova Ngai ekuga ni ngagitira itura riri inene na ndirihonokie ni undu wakwa na ni undu wa Daudi ndungata yakwa mwathani arogocwo ni undu uria Ngai ariirio ni Hezekia ri Bible roiga atiriri ati Ngai agituma Isaya akira Isaya thiwire Hezekia ndungata yakwa ndikae kumaka ona atia tondu riri mundu gwitwo Sennacherib the yaku ri ndigwitikira arathukie mugwe ona omwe tondu riri itura ri ni ngurigitira na Jehova Ngai akiuga ni tondu wa ritwa riakwa riu agweta ri riu ni rio rigutuma ngitira itura riri na ni tondu wa kirikaniro kiria twarikanire na Daudi we mwiroreri wakwa ni gwenda gukwira atiriri mwahota gukorwo ugiciria maundu maiki muno na no ko maundu macio mothe ni ngoma urakuhenia ngoma no wende utemwe hoko ndugetikire kuhenio ni shaitani muthenya umwe kana gakwa ge kanini ni ndoni ndigakuruma goguo na ndi agakurumaga ri nikoigaga mamu gatio ikwaria riu nie na mutumia akwa ri ndoikarite hari oguo ringi ni kuruga araruga na ndi muno gunyumite wira tutienda guthikiria mwana ucio ni ati nikikira aratwira no hindi mwe ngiga na interest kigwa ni gwenda kunyita kana gaka na ngikanyita riria ndanyitire guoko ri ngikora he kindu kariaga na ria ndarorire ri ngikora ni mbombo ikariaga na ngikora karite mbombo nuthu na hau shaitani akianjia kunjira kana ni gakua na no ngekwanjia gukura maitho mutumia akwa giokira amakete muno na akiona kana ni gakua na akianjia kunjira tugatwara thibitari no oro hindi yo ri Ngai akianjia kunjariria na ngigwa ngiga na hinya na mwihoko na ngimwira atiriri ndugetikire shaitani atuhunjirie angikorwo riria riothe gaturaga kuigaga mamu
kariaga mbũmbũĩ na indo icio ingĩkarogotaga na gatirĩ gakua ĩno nĩ gũkoraga kaheiria kanyue gacoke karĩe gakome na ndũkaigue na thĩna kana kau gatiakuire ũmũthĩ nĩ mũirĩtu ũreka ũndagĩtarĩ na nĩ mũrathime mũno nĩ Ngai na ndarĩ akĩgĩa na thĩna na kuo ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndũgetĩkĩre Saitani agwĩkĩre ndimũ na akũhenie ũikarage ũrakarĩte na wĩna ũru wa kuona atĩ hatirĩ na mwĩhoko aca nĩ harĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa Mwathani Jesu na kuguo o toguo mũndũ ũgwĩtwo Hezekia arĩirio nĩ Ngai rĩ ũigue ciugo icio nĩ ciaku ũmũthĩ atĩ Saitani gũtirĩ mũguĩ ona ũmwe egũikia Bible yaragia thĩinĩ wa buku ya Thaburi ĩkoiga atĩ andũ 1000 no magwe mwena ũyũ na andũ 10,000 mwena ũyũ nowe mwĩtigĩri Ngai ũtigwo ũrũgamĩte ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ andũ aingĩ mũno makuire thutha wa Kenyatta gũkua tondũ mwĩhoko wao warĩ he Kenyatta nĩ andũ aingĩ mũno tuonete matũtigĩte ona thutha wa Moi kuma thirikari-inĩ tondũ rĩngĩ mwĩhoko wa mũndũ ũcio ũrarĩ he mũndũ ũrĩa no arĩa ehoki Ngai kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ mahana ta mũtĩ ũhandĩtwo rũĩ-inĩ mũtĩ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũmaga we nawe ndũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwĩroreri ndũkũma tondũ Mwathani nĩ arũgamĩte nawe na tondũ Mwathani ena bata nawe na Mwathani nĩ akwendete na Bible ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ ũtukũ ũcio ũngĩthoma mũhari wa 35 atĩ ũtukũ ũcio mũraika wa Jehova agĩthiĩ akĩũraga andũ 185 kambĩ-inĩ ya Ashuri na rĩrĩa andũ mokĩrie rũcinĩ rĩ mathire magĩkora andũ othe nĩ makuĩte andũ a Ashuri ona thũ ya Isiraeli ĩgwĩtwo Senikaribu rĩ rĩrĩa onire andũ ake moragwo nĩ mũraika wa Ngai rĩ nĩ gũkĩra yokĩrire ĩkĩũra ĩgĩthiĩ kũndũ na kũu kũndũ gũgwĩtwo Nineve no Bible ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ nao ciana ciake ikĩmũkora akĩhoera hekarũ-inĩ ya Ngai wake na ciamũkora ikĩmũraga igĩcoka ikĩũrĩra bũrũri wĩtagwo Ararat ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mwĩroreri ona mũthĩ ũyũ rĩ thũ ciaku no cikorwo ciĩ nyingĩ no waikara he Ngai rĩ Ngai ena mũbango abangĩte mwega igũrũ rĩaku tondũ Bible yugaga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa matarĩ monwo na maũndũ marĩa matarĩ mecirio nĩmo Ngai aharĩrĩirie andũ arĩa mamwendete my friend ndũgate mwĩhoko na nĩngũkwĩra kaũndũ kanini nĩgetha ũgĩe na kĩrĩgĩrĩro mũthenya ũmwe rĩ niĩ nĩ ndathiaga Amerika na mũthenya ũrĩa ndathiaga Amerika rĩ mũndũ ũrĩa ndathiaga gũcerera rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ na ngĩrwo atĩ ndigathiĩ kwĩ mũndũ ũcio atĩ nĩ arathamire nĩ arathire na rĩu rĩ ndaheagwo ũhoro ũcio mathaa ma thinacara ya hwaĩ-inĩ na ndege ndaingagĩra thaa 4 cia ũtukũ rĩu ngĩrigwo kana nĩ tigiti ngũkanja na ona ndingĩakanjire tondũ mawabici marĩ mahinge ngĩrigwo kana nĩ visa ngũgĩtarũranga no ngĩhoya ngĩtonya nyũmba yakwa ya thiri ngĩhoya Ngai ngĩmwĩra tondũ ndanathiĩ kũndũ kũngĩ no kanyita ũgeni ndagwĩtĩkia atĩ ndathiĩ Amerika nĩ ngũkorwo ũnjetereire na nĩ ndokĩrire ngĩhaica ndege na wĩtĩkio ngĩthiĩ itũũra rĩa Amerika na ngĩcuka kũndũ gwĩtagwo New York na ndacuka New York ndaiga bagi ciakwa thĩ hau ũguo rĩu ngĩikara hau njetereire Ngai no ngĩririkana atĩrĩrĩ atĩ kũu kwĩ manyũmba manene mũno twĩragwo ũhoro wamo ma skyscraper ngiuga nĩ ngwamba kũmerorera rĩrĩa ndathire kũinamĩra ndĩmerorere tondũ harĩa na balcony rĩ hokire kĩmũndũ kĩarĩ kĩnene mũno gĩkĩrũgama mbere yakwa gĩcoka gĩkĩngeithia na gĩthweri ngĩnjĩra sasa ngĩkira na ndamakire tondũ ndi mũndũ itoĩ na mũndũ itarĩ ndona mũndũ gĩcoka gĩkĩnjũria atĩrĩrĩ we githĩ tiwe ũgũthiaga Boston ngĩnjĩra Boston nĩ kũraihu mũno na rĩu kuma gũthiĩ Boston nĩ mathaa 10 koguo ona wahũra thimũ ũgĩrwo nĩ andũ anyu rĩ matingĩkũgĩra rĩu niĩ nĩ ngũkuoya ngũhe lift ngũtware na ndigũkinya Boston gwitũ gwĩtagwo Hudson City na kuma Hudson City gũthiĩ Boston nĩ ithaa rĩmwe koguo tũgũthiĩ nawe ũrare gwitũ ona no wĩikare kuo wĩikare na ngoni thikũ 3 gwitũ nĩgetha wambe ũnogoke warĩkia gũikara thikũ 3 rĩ nĩ ũkũhũra thimũ nĩ ũkahũra thimũ ũthiĩ kũrĩa wathiaga na mũndũ ũcio akĩoya mathandũkũ makwa agĩthiĩ akĩmekĩra ngari agĩcoka akĩnjũthĩria akĩona ndiroka akĩnyanĩra akĩnjĩra we ndũke nĩkĩ ũracuba ngĩkĩra bara ngĩthiĩ ngĩingĩra ngari ngĩthiĩ nginya kwa mũndũ ũcio rĩrĩa ndakinyire kwa mũndũ ũcio rĩ tũkĩaria hena andũ angĩ mokire kũu andũ acio nao makiuga nĩ ahonoku maigua ndĩ pastor na ndĩ mũhunjia magĩkena makĩnyita ũgeni nao makoretwo mahonoka thutha wa ta thikũ 3 mahonokete Sunday na ndakinya kũndũ kũu Hudson City Wednesday rĩu andũ acio nao rĩ rĩrĩa maiguire ndĩ mũhonoku moimire nja makiuga atĩrĩrĩ nĩ tũhenererie mũhunjia aikare gũkũ gwitũ tũmũrĩhagĩre nyũmba
nyumba tumuhe ngari tumuhe kandi cia thimu na tumwikagire maundu mothe nigetha etikire kwamba guikaranga guku gwitu nigetha tugie na hinya wa mwathani uguo niguo ndaceturia America ngicetu kuri andu matanjui na andu itari ndona koguo onawe mwirorerire kengwire kwina maundu mega Ngai akuigeire na ndukareke shaitani akuhunjirie kana gwikire guoya niguo Ngai ena maundu mega na nigwenda gukwira atiriri ndukamake na ndukainaine tondu Ngai ena maundu mega wihoke Ngai nginya ndagika ici na mwathani ena maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu niguo no ngikirora kuria twikinyite ri tugithiite wega muno tutura twiciragia maundu moru ona mabururi witu tugecia ni gukugia mbara ni gukugia ng'aragu na macio mothe ni maundu ma maheni kwina mathina turari na mabururi-ini no ni undu wa ithuĩ gukorwo tukihoya ri Ngai agitwikite wega na gukahorera ona gutire mundu weciragia ati no kugia na thayo Nairobi na riu thayo wi kuo tondu ni twahoire na Ngai ni okire koguo na haha thutha mwiroreri ndirakwira hena maundu mega wihoke mwathani na ndukehoke mundu no akuhenie na andu matiaragia maundu mega iguru riaku ona ni ndahikanagia ri ngiaka kanyumba gakwa hau uguo ri ndaigire mundu waragia hau barani mbako igatiri riu tondu guku ni kurahikwo ri no urahitirie njira aroka kuhika guku riu ri ni undu uria ndakihanaga no riu umuthi ri andu acio moka makanjira nona mahoya maria twakuhoyagira ri tuona Ngai ni matinaneirie riu ona ngo matire na mwihoko na nie ri ni kwagire na mwihoko tondu Ngai ni arugamite na nie na tondu Ngai ndatianagira mauthi onawe Ngai ena mubango mwega iguru ria kumwiroreri na ndukage na waswas na witikie Ngai ndagika ino Ngai ni egwika wega mwathani akurathime mwathani akwende amen thank you muno Bishop na ni njui ni andu ingi magia na mwihoko muno na kiirigiriro ona ni undu wa turugano twaku tu uraheane ucio ni wira muiganu wa gutuma mundu amenye ati ona angikorwo urathie kundu utoikaine kana ona korwo urathie kundu na mundu ule uguthia gukuhost ni acenjia kana one aca mundu ucio anga ndikumuiga gwakwa Ngai ni ahaririirie mundu ungi ona mwega makiria niguo gwiciria thiku icio wagiikarire kuu ri gwiciria andu acio tondu kindu kiria Ngai ambire gwikira thiini wao ri ni nyota wa kiugo kia Ngai koguo amekira nyota no nginya mangiamenyereire mundu wa Ngai nigetha ikarange kwao koguo na no ko waikarire wegega gukira uria ungiikarire kuria that is true undu ucio ni wa magegania muno na ni wega mundu akamenyaga ati Ngai ni akoragwo arite metha ona uthio-ini wa thu koguo na kuria gwithu andu ani mabatie magie na mwihoko ati kundu no kuriagira na wagitwariria wega muno ona iguru rigie bururi witu ni tondu andu gutire hinde kuri gwakira uguo gugatuika ati ni kwega muno riu ona gutire mundu ungiaria na gutire ningi hinde kuri gwathuka muno ukagaga mundu ragoca Ngai koguo ona haha harituheire andu aria marituheirwo tondu tiothe makirituheirwo ona kuo no gukwagira na tariu ni ndiraiguire tariu andu ni ndaigua makinegena muno ungithie weekend bara ino ya Nyeri ugicoka haria Makuyu ni hagiaga jamu njoru muno na ni muikaraga hau mathaa Amerika na mathaa matatu no riu kwina mwihoko ati barabara iyo ni irathondekwo barabara nene no riu ningi ndiraiguire riu aria mena biashara magiteta akanitwirwo tuikarage na no maratetaga handu hane hagia jamu muno ni twetikirio turane na maroni ni twetikirio twambe turutarungie wira turihe maroni koguo gutiri hindi kuriuka ati gutwike andu othe ni maiganira koguo wega no gwitikira uria kuhana na twihoke Ngai uria ringagira andu ciana amen thank you muno mutungatiri no nyende uturirikanie haria kanitha uri o ringi na ututaririe ningi ibada cianyu cia umuthi Sunday na cia gatagati ka wiki amen nigoda kumuririkania roreri aitu ati tukoragwo haria Habira kuria Rimuru kanitha witu witagwo Springs of Bethel na mwe karibu sana na riu uguo tukoragwo na ibada citu kuma thainya niguo njugire tukagea na Bible study tukagea na mahinda makoya hamwe and then kumagia hau tugacoka tugatonya main service ini ire thiraga kuma thaa 7:30 na kuo ni tukaribisha
ndicite muno thiini wa mwathani na no nyende ona kuya this opportunity nigetha ngeithie eroreri othe na ngeithie especially andu akanitha wa Springs of Bethel kanitha wa Springs of Bethel kuria Migori na kuria Thika na kanitha witu wa Mombasa ngweithia Pastor Kuria ngwenda kugeithia ona mayanko motivator muno etagwo James Kagwema na tata witu Ngai murathime muno na ningwenda kuga atiriri tugie na mwihoko no na riu oguo ri tukorwo tumenyete Ngai ri ari oho ona thaici na bururi witu wina Ngai na ningwenda ku encourage brethren othe matuike a kuhoya na inyue andu akanitha wa kwambira ningwenda kumwira mwe engage muno mahoya tuhoera bururi witu na muramenya twina ga project twina ko turahoera tuthina mbere kuhoya tondu Ngai witu no eguka tondu Ngai witu ti wa maheni thiini wa ritwa ria Jesu Ngai murathime muno na kugia na thayu na maundu magire na ngwete kaundu kanini gakuga atiriri ona ngo ni oro president witu ri ndagiririkanayo no ekahe kanini ri ni ahoirwo 1976 na akirwo ni agatuika president ni anafi a Ngai ndagiririkana oguo no ni njui oguo na koguo hau na gitumi kia Ngai gutiri ati muthamaki ugi akuo Ngai atoi Ngai niyo ina niyo ikuria uhuru aratutwara na hihi no onekane na weakness gutiri mundu tari weakness ona ithui ni turi koguo mugie na hinya tondu ena Ngai na Ngai ni ekumutongoria level wengi na atongorie bururi witu level wengi so mwathani amurathime na mwende na mwe karibu sana Ngai amurathime muno thengi muno mutungatiri tukirikiriria ri he mundu ungienda namba yaku ya thimu nigetha muko mukiaraniria ona kwi mundu hihi ungienda guka kanitha-ini na ndananyita wega ni ha no tuteithie na namba ya thimu okay namba yako ya thimu ni 0725 054 210 ugioka ukinye Rimuru urie itura ria kwambira uke hau kanitha-ini wa uke hau factory ya Global Oil Petrol Station twithutha wa factory yo na ni ukongora hau uguo na we karibu sana mwiroreri thiini wa ritwa ria Jesu na beo nego micokere urita ringi rimwe na beo nego micokera ringi namba yako ya thimu ni 0725 054 210 biko no ende twaranirie no huria na beo na no twaranirie na Ngai amurathime muno thengi muno mutungatiri riu no nyende turikiririe na mahoya nigetha ngikuhore uthie kanitha-ini na nie gitigwo ngikirikiriria wira guku amen nigwenda tuhoe na twitikie Ngai ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni tugucokeria ngatho rucini rwa umuthi ni thengio tondu wi mwega na wi mutugi na ni thengio tondu ni uratwiciria meciria ma wega mwathani ndahoya ni undu wa mwiroreri wothe uria mwathani uratuthikiriria utuike Ngai witu wa kumwikira hinya na kumwikira muoyo rucini rwa umuthi ndahoera aria arwaru utuike wa kumahonia tondu kiugo giaku kiugaga ni tondu wa mitunda iria wahurirwo mwathani ni tuhonaga ndahoya aria arwaru mwathani utuike wa kumahonia riu thiini wa ritwa ria Jesu ni ndahoera aria matari na mwihoko umahe mwihoko aria matari na thayo umahe Ngai aria matari na gikeno umahe mwathani no mahe Sunday njega thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya Ngai witu ni ndu wa TV no itu ya Gikuyu ona umirathime no thina mbere Ngai witu kumiambararia na weka uguo ngumo na ugoci irogucokerera bururi witu twauhoera thayo no gitiri waku tondu Kenya ni yaku uthina mbere kumitungatira weka uguo ngumo na ugoci irogucokerera twiga guoko-ini gwaku kuria kuri na hinya uthina mbere gutwika wega ritwa-ini ria Jesu mwathani tu nikio twakuhoya amen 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 thengi muno bishop ndakena muno na haha tukirikiriria no wariganirwo ni kuga ni Bishop John Waichere amen ni wega ukimacokerera ndu he mundu ringi ukwambanirie utekwambanirie na ithui haria tukiambiriria riu koguo ni araigua kihunjio ni kiagirire muno na ringi araigua atiri Bishop ni uriku ni Bishop John Waichere na amera ni kuria kwambira Rimuru na kanitha witu witagwo Springs of Bethel na ndageithia eroreri othe na ndageithia ona kanitha witu wa Springs kuria kwambira Ngai amurathime muno na mugie na service njega amen thengi tondu ni watuika wa kirathimo guku no ngugwita ringi nigetha uthii na mbere kurathima andu aya matwiroragire amen Ngai akurathime God bless you so much amen athi kanitha-ini ngeithaniria
na no tugukibanga uria ngucera kuo. Karibu sana. Ni wega uke tucerere na ugiuke ugicame heho nyinyi ya gwitu. Itanariga no tukirikia. Ngai ni andeithĩtie mũno ngakorwo ndĩ wĩini-inĩ mĩaka 20. Na rĩu ndĩrenda gũkũngũĩra mĩaka 20. Koguo ngata cia Ngai tondũ nĩcio tũgĩteithanagia na mahoya na gũkĩhoera mũthenya ũcio. No nyende onawe ũnyite itemi ya gũkĩririkana mũthenya ũcio wa mweri 24 wa November. Twina mĩeri igana ona ya kwĩharĩria. Ũguo nĩ November 24 nĩguo ngakorwo ngikinyia mĩaka 20 wĩini-inĩ, na hena gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Tondũ kũrĩ andũ mainĩte mĩaka 2 magathira, kũrĩ woinire mwaka ũmwe agĩthira, no niĩ Ngai nĩ andũrĩtie na no arathiĩ na mbere akĩheaga ũguũrio wa nyĩmbo. Ũguo twĩha mĩtambo-inĩ rĩ, ndiagĩkwarika mũthenya ũcio. Amen. Na nĩ ngoka mwathani atukinyia. Nĩ kũrĩa mwena wa Blue Spring Hotel Arena. Amen. Hau no mwaka tugoka. Thank you. Mwathani agutukinya. Amen. Amen. Barikiwa sana. God bless you so much. Amen. Nogea na mahinda mega. Ũndũ ũmwe. Thank you mũno. Thank you. Mwĩroreri we watwĩrorera gũkũ gwa Eco TV thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkenga. Nĩ njũĩ nĩwagĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Na rĩu okorwo nduma na hinya wa gũthiĩ kanitha, rĩu no ũkĩre wĩribaribe ũgĩe na hinya nĩ tondũ kũrĩa guothe ũrathiĩ Ngai nĩ akũharĩrĩirie. We nĩwe ũretanga no Ngai nĩ abangĩte na akaharĩrĩria handũ hega harĩa ũrathiĩ. Tiga guoya tondũ wagĩa na guoya ndũkũhota gũthiĩ na mbere. Na watiga guoya noguo ũkũhota gũkinyanĩria cioneki ciaku. Niĩ Gĩatũma Kũmbe Pilot na ndenda kwehera nigetha andũ megwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Kũi na DJ wake makorwo makĩingĩra. Niĩ tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ ciehanda thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga. Mũthenya wa ũmũthĩ thaa 8 nĩ gũkorwo kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Charles King'ori nĩ ararugũria rwĩmbo rwake, na Ngai nĩ ekũndeithia mũno nĩ tondũ harĩ o handũ hangĩ ngũgera kũrĩa mwena wa Thĩka gwa Karonganga nake nĩ ararugũria, na Ngai agĩtĩkĩra ngĩthiĩ gwa Charles Kamondo kũrĩa Donholm tondũ onake nĩ ararugũria rwĩmbo rwake. Bye bye, ũgĩe na Sunday ya kĩrathimo, tũkwendete. Bishop. God bless you. Amen. Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ.